#881# na ndukariganirwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Haya, leo ri hatire ndungi. Rĩu chama nĩ aranjĩrire ngwĩre atĩrĩrĩ ũgeithie Kamau nyamwĩre atĩ nyambĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo hibernation. Hibernation kwamba kwĩhitha nyambe njokererie na njuke na meciria nĩguo. Rĩu tondũ nĩ wahe wĩra ũcio rĩ, consider it done. Mr. Paul Kimani nĩ wemenya, Paul Kimani na Irago nĩ mwemenya mwĩre chairman ndeto nĩ ndakinyia kwĩ mũndũ ũrĩa arandũmire gwĩ Kamau. Na cia chairman ndĩcikuaga na ũritũ. Ndeto icio nĩ ndacigua na consider it done. Tabe ũnjĩre atĩrĩrĩ Timothy Nderitu Waihũra nĩ aracoka Monday Kimuri Nderitu agakorwo gũkũ mena Michael Jenga nĩ ũndũ wa Kimuri. Timothy Nderitu Waihũra nĩ ararĩ gũthuthuria maũndũ ma South Africa. Nĩrete maũndũ ma international community na kũrora nginya maũndũ ma AI akoretwo akĩruta wĩra ũcio. Nĩaranjĩrire nĩ akoretwo akĩruta ya maũndũ ma AI na research rĩu aroka no tuĩria baranginyo wa maũndũ marĩa arĩkĩtie gwĩka atĩa kuona Nderitu Waihũra Jumatatũ Kimuri. Yes kabisa. Yes rĩu nĩtũgĩthiĩ rĩrĩ ngathĩti-inĩ. Karibu sana Nderitu. Karibu sana brother. Ukwenda gweterera atĩa hihi Macinde gwĩthondeka traditional dancers no tũgĩthĩnja kabũri mũthenya ũcio kuanzia Monday. Ngora kana ndina kanyamu kiugo kagĩthĩnjwo rũcinĩ rũu tũrũmanĩre aratungata no tũmũcarie ũmũthĩ rĩngĩ. Rĩu wagĩthĩnjire yes gĩthurano gĩkĩ kĩa Olkalau kĩgucĩrĩria ng'ũ cioteti nĩciretwo na gĩthũngũ big wigs. Andũ aya atatũ nĩ nditimũrano nene mũno gũkorwo kũrĩa Karau. President William Ruto kĩama gĩake kĩa UDA kĩrũgamĩtie mũndũ ũretwo Mũcina. Haya, President wa kana Uhuru wa Kenyatta kĩama gĩake kĩa Jubilee kĩrũgamĩtie mũndũ ũretwo Kĩgwa nĩguo Wilson Kĩgwa nĩ Kĩgwa kana nĩ Wilson akĩngwĩra ndikenda kwĩtia rĩtwa rĩa mũtongoria ũcio nĩ Waigwa kana nĩ Kĩgwa nĩ Kĩgwa Wilson Kĩgwa nĩ arũgamĩte na Jubilee kũrĩa Karau. Kĩama kĩa Deputy President wa Kerĩ Rigathĩ wa Gachagua kĩama kĩa DCP gĩkarũgamia mũndũ ũretwo Kamau wa Ngotho. Rĩu acio atatũ rĩ nĩ nditimũrano nene mũno kũndũ kũu. Nĩona korwo nona lugha ya mtaani metagwo mabigi. Mabigi rĩu nona mabigi acio ũrĩa gũcomoka haha ũrĩa kĩama gĩake gĩgũcinda haha rĩ ũhoro wa mane atĩ nĩ ekwĩyondotora nĩ ekuga nĩwe kana nĩ ekuona nĩwe wĩna uge wa Mount Kenya. Na tũraria horo wa mũndũ gwĩtwo President William Ruto, mũndũ gwĩtwo President wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Ũmwe wao tondũ nĩ marũgamĩtie mũndũ ũrĩa kahota acio atatũ tũrakĩrwo nĩwe ũkuonekana handũ-inĩ hega ha kũhe kĩrĩma mwerekera wa kĩũteti. Rĩu tũrorete gĩthurano kĩnene. William Ruto mũndũ wake angĩhota rĩ nĩ gũkuonekana ti mũmene tegwara kũrerwo arĩ ona andũ mamwendete hanini tu. Haya na nĩ gũkuonania atĩrĩrĩ Ruto angĩhota nĩ gũkuonania Jubilee na DCP kũrũgamia mũndũ o kĩama mararĩ mahĩtia meciria ũrĩa megwĩka na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ ũngĩ. Ngũkuongagĩrĩra atĩrĩrĩ President hĩndĩ ya gĩthurano gĩthirĩte rĩ kĩa 2022 rĩ kũrĩa Mount Kenya rĩ aheirwo kĩndũ gĩtagwo 87% ya kura ciothe. Haya rĩu koguo rĩ Karau ĩkuonania atĩrĩrĩ support yo ĩhana atĩa kana nĩ ĩtegetũkĩte. No magĩtia ahoteri kaigua a UDA victory would strengthen President Ruto's argument that despite months of political turbulence opposition mobilization and fallout from Gachagua impeachment Mount Kenya remains within his political reach. Ati andũ Mount Kenya matimũthũire kĩũteti no mamwendete. Na Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta rĩ meciria ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tondũ nona marũgamĩtio mũndũ o kĩama kĩna mũndũ na nĩ moragio kana nĩ kweragwo kũrũgame mũndũ ũmwe wa opposition makirega kana makĩaga kũiguana hihi. Kampeni cia mwena wa thirikari kana cia mũndũ wa UDA iratongorio nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Na gũgakĩũrio ũcio ũrĩa ndona Gĩtonga wa Mbuya gĩgeria gũcokia cia kũrĩa Professor Kĩndĩkĩ arĩ. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ arahũthirie mũno ũhoro wa thirikari na ma-pressure kũrĩa Olkalau. Araugire gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Makĩambĩrĩria kampeni Olkalau Njoroge mũndũ wa UDA arĩ thĩ
Ari na 9%. No umuthi uyu abatete kuringana na mwaki wake ujuri arauga is a clear favorite umuthi uyu no mwigue Nyaga aretwo Nyaga Muchina agithurwo tathikiriria koja he mundu political scientist to John Okumu. Yes. Araiga atiriri, if the president's candidate wins while Mr. Gachagua and Mr. Kenyatta emerge weekend, there will be serious questions about whether the two opposition camps can continue pursuing separate political strategies in Mount Kenya. Nigukuria atiriri taru Muchina angihota ri nigukurania atiriri Uhuru Kenyatta ugo Muigai Kenyatta president wa kana aragerera aracaria gacira gaka gakiutati Mount Kenya ikari na Gachagua gake ikari nigukurania atiriri kunyitana nikuru mangehota gukorwo serious opposition kana kungethania na Ruto kana mathie separate ways. Haya mundu ikuria Murang'a senator wa Murang'a Jonyo torauga atiriri kithurano kia Rukarau ni kigeranio kinene muno hari deputy president Kindiki nigo Kindiki atarathie this election is testing whether Professor Kindiki can mobilize Mount Kenya behind President Ruto. His political standing as the president's running mate depends heavily on demonstrating that he can deliver the region. Talk on kio hi areti. No chairperson wa kiama kia UDA etagwo Cecily Mbarire ni wa kuria Embu nawe governor araiga atiriri haria Kindiki aikarire ndangĩenyenyio reke thome na gĩthũngũ ndikerwo nĩ ndeto ciakwa. Professor Kindiki's place remains secure and it is not under threat under any circumstances. Haya. Na mbere kurera maundu mangĩ. Mwena wa Rigathi wa Gachagua naguo ri kuratuka gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩa mbere kinene gũkũ Mount Kenya arugametie mundu githe tiguo tondu mbere ndarugametie kundu arugametie mundu ni kuria gugwitwo Emurua Dikira na Emurua Dikira ni ekire wega ni ari na kura nyingi rukuratuka gũkũ Mount Kenya ni rita rĩa mbere kuma hindi ya Rigathi wa Gachagua ahagurirwo egukorwo agika kigeranio kia uteti akirugamia mundu twi hamwe na DCP eigete hare ati niyo muteteri wa kirima niyo uthio wa kirima angihota nigukiuga atiriri kiama kia DCP nigetekerekete na ni ukona andu ingi muno magithama kuma UDA marorete DCP egishinda all Kalau na kuratika kiama kia Linda Mwananchi kana gwetanira Linda Mwananchi na riu ni ragire na another emerging factor ya mundu gwitwo Kang'ata Governor Irungu Kang'ata na kuratika ni megukorwo magithie muno cio wa Karau kiumia giukite kana weekend ino nigukuoneka nigukurora kana nigucenjia maundu mahana eka tunyitithania ndeto icio na page 6 tondu IBC ni rutite mukana ikauga no itirio giki githurano gia Karau maruga ni mamukirite ndeto nyingi na report nyingi cia voter bribery nigukoretwo ngui andu kuhakwo campaign material cigathukangio na o mwena gukorwo gikombora nyanake no na githurano no na campaign gwikwa ati nginya utuku na campaign ciagire ukinya thina sara tiguo cia hwaini ni kureko campaign utuku gukaumira ngahiha kwina mitugo etari miegera thina mbere kuria Karau kuratwika na ibande ni iragurwo riu IBC ni iraruta mukana koiga atiriri mwathaka no tuterie githurano gia Karau mitugo eno yathie na mbere uni wa watho wa ithurano wathie na mbere ici ithurano no irugamio ni IBC na kuratika atiriri thekoni araiga ati nginya ni monete video irecukirwo kana irekwirwo gukorwo ina mubunge wa kundu witwa Nakuru East etagwo David Gikaria akimobilize voters through cash incentives in exchange for national identity cards. He said the footage would be forming part of the ongoing investigation. So ko thuthuria na maraiga ni matumite timu yao ya uthuthuria iria kinyite ku mwena ucio wa Karau guthuthuria koguo andu aria mureka campaign kuu mwimenyerere muno riu menye ni gutumitwo andu auka guthuthuria or whichever side ya political persuasion muri maya mangi maronekana maitho maguthie gwa kabarabara tena itirakagwo maguthie gwikira thitima tena itirekiragwo reri kurugurio tena gutirari digital hub kuhingurwo tena gutirari macio maronekana maitho ri wa mwatia mekwo niki riri kiaraho akua na kiria kingi kirorio ri ndirarire ndaina wakiri haha iraranjirire atiri no na maundu ma uthii wa na mbere ndigeta guthitanga mundu na uthii wa na mbere atiuga ni kuhakara hakando thikari kwira ruta wira uria wi wayo ha ndacoka ndiramuria atiriri baithe ndiramuria ciuria ndito muno eta wakiri Karanja ndiramuria atiriri niki kiratuma ikorwo ari hinya go prosecute mundu ati ni ahakana ni tondu nginya muhako akoragwo
mwikuirwo na ndungithi gotini ugeni ndirahakirwo ni ukuohwo ndio watho cirio ngikwo nigetha uhote kunyita riri mundu urahakana na agitire muhakwo tondu muhakwo no nginya etwo igoti-ini kurio ni wahakirwo na riwega ni wahakirwo ri watho ni urakuoha no ngiuga ni ahakirwo riu cio niguo thina ndiramuthikiriria ndirona kunina gathina gaka ka uhoro wa mahaki na corruption ya hindi ya voters ni karitu muno na ngwiciria watho ucio wathondeketwo nigetha uhote gufeva ando the na ando magithondeka matho mani makoma makimenya uria mareka ateti akiri andu me uge muingi muno magihitukagia maundu ma kwigitira tuthie karatathi namba 8 mweri uyu ni tukuriha mucaina uyu uratwakiire kiharo kiretwa Talanta actually ni kumuongerera tukumuongerera ciringi bilioni 6 na milioni 900 na aneyo icio mbeca iria ciothe tugukorwo turihite ni ciringi bilioni 29 nicio igukurihetwo mucaina uretwo China Road and Bridge Corporation uria uraka ri Talanta Njoroge wa githiji kiharo giki kiari kirike December 2025 gitindekwo ninge gwituka gikurika mweri wa 3 2026 riu ninge kuratuka gikurika mweri uyu turi kana takiriku ndori gikihingurwo ndori gukothia kurorwo kuratuka ki 90.4% completion gitigetie 10% no kuratuka gikirika ri mbeca iria ciothe igukoro ihuthikite ri ni ciringi bilioni 35 kiharo giki kiari kiuthire ciringi bilioni 25 ici 10 ri ciongereirwo niki kiuria kiutinie ndiroria ni Nancy Gathungu uyu wa mathabu ma thirikari tiamwe akauga ati mutaratara uria wahuthirirwo wa thuguri ya gutuma mbeca icio ciongerereke uguo ri ndwabuatire watho rukaratika nona icio 10 billion ni ciongerereka ni variation itondaga tukuriha na kahinda ka miaka 6 ndikurihwo mundu wa mucenere kuri mbeca ciothe hamwe variation iroka ni ndu wanga kuigira mundu mbeca no riu gukoria atiriri Kamau nona mbeca icio 10.85 billion no cio te go construct 9.5 kilometers cia barabara ya rironi guthie ma uthimiti haya Gathungu ni araruta mukana akauga atiriri o uria muguthi na mbere na gucerithiria kuriha mu contract oyo niguo mbeca ciake ciringihaga na 3% ya oria muraicererwo oria muradire cirongerereka na 3%. Koguo this 10.5 billion ciroka ni tondu wa guikaria mbeca cia mundu uyu miaka 6. Kiaro giki ki haria Jamhuri Grounds barabara-ini ya Ngong Road goko Nairobi Kibra constituency na no gikuwe andu 60,000 maikaire thi no muikare thi andu 60 kiharo-ini kiu gia Talanta. Mwakira kiharo giki ni wari na gathina kidogo Kamau na niguo gathiti iratariria tondu the contract was awarded through direct procurement which did not meet the requirements for either competitive tendering or direct procurement under the Public Procurement and Asset Disposal Act. No anyitai kwa haria na gathina haria na tumathina tworia mwakire ton mwaki ni kwiro torotirwo hatari na macindano ma aki tuthie page 12 page 12 ring ni ciana imwe gukena na imwe nini not nyingi ni iria irakenire anini ni aria marakiguire gutinathio uria marendaga thutha wa thirikari kurekereria list ya andu aria meko join university na guthoma kothi iria marendaga na marethurire niguo mundu ngumenya haha muno ugwitwo Dr. Agnes Mercy Wahome niwe CEO wa Kenya Universities College Central Placement Services neto CUPS katika kwa mwe niguo kana marakena and some morning ni koguo ni tuguthi tukimenyaga tondu kuratuika kuna andu ngiri tu matana secure kana matana na degree ya kiria marenda guthomera kana kiria mahoete arimu aria mamakire kigeranio ri kia mwaka muthiru ni hindi mekurihwo hau mwena-ini no wega ni tondu ni cia kiuma mundu gwitwo ministry ya githomo ni raneirwo 1.5 billion irihe arimu aria mamakire kigeranio gikiriu ciana iciroyo university kia mwaka muthiru ni hindi bia cio iroimire 1.5 billion no reke ngwire kama ukaundu
nona kigeranio kigigikwo mwarimu agithiuka kigerio kiu ri akogabangire ore gwikana tubeca tuu tubeca twa kando na tutumaga akoragwo ebangire ati tutu ndari ho gwikona nona ndia wa muikariria ri toti mbeca iko cie nyingi by the way hari individual ke bururi ni nyingi tondu 1.5 billion ni mbeca nyingi no hari mwarimu ucio ri ingi mbeca cio ndaga gukarihira mwanake January kana wika kaundu ga project ya kwamite gwake muci kugo reke hindi ya kigeranio giki kirekwo ri makirikia kumakari mundu akainuka na mbeca ciake ona agirwo akainuka nacio muthenya yes thima timakaga muthenya mamakaga muthenya oho ine ndone okorwo ni 5,000 ciaku yes reke mbeca cikoragwo cio thirikari nao nĩ ĩrĩ kamutugo ga gũcirithiria andũ ni muno mbeca ona andũ taru pending bills jamana ngina andũ makanja matiretwo mbia ciao ndonjũrie eni ukarigwa atĩrĩ thirikari nayo nganagia mbeca o muthenya rĩ kacithiaga kũ ũrigagwo nĩkĩ gĩtũma mbia cikare rugama karatathi namba 20 page 20 namba 20 nĩ hode nĩ kũndũ gũgwĩtwo Amboseli niĩ nĩ ndaiguire na matũ makwa gũgĩtuĩka atĩ rũnyanjara rwa Amboseli nĩ rũkũnengerwo kaunti ya Kajiado na ikaria kũu gũkũ mũhara-inĩ ũyũ wa nyamũ nigetha marĩage mbia icio kana iteithie kaunti ĩyo niĩ nĩ ndaiguire andũ a Kajiado merĩrwo Amboseli Amboseli yothe Njoroge nĩ ĩka 80,000 80,000 acres we ĩkarĩ mũgũnda mũnene atĩa na nĩ wa nyamũ kwa nyamũ kũu ngai waciaire kũu haya rĩu rĩ matirĩ maraneo marĩ maneo mbia ciao mweri ĩmwe mweri ũtũrĩ wa mũgwanja matinetwo tareke thome haha utaure a 3-year transition implementation framework requires the Kenya Wildlife Service KWS to gradually transfer Amboseli National Park revenue to Kajiado County. Koguo kwari undu cio wari wiko na kahinda ka miaka 3 kana matena ma miaka 3 haya mwaka wa mbere guthia atia KWS was expected to remit 50% of revenue from the 2025-2026 financial year on July 1, 2026. Haya koguo marane 50% KWS icoke ciongerereke ikinye 80% mwaka wa keri icoke ithi 100% mwaka wa gatatu haya coke igayanwo atiriri governor gotuike atiriri 40% cithie na county 40% cithie community programs na 20% cithie kurugamirira park riu matina neo ciao iria ni 50% yes matineto ni KWS ni danyi riu marauga atiriri no moe githaka giki by force kia hinya ni kwao tondu marahenirio let KWS keep off Amboseli Park. We are not begging, we are demanding. Haya we are not begging, you are right, we are demanding. So governor Olelenku au kia ndari he kana ka miaka 2 na mieri 9 na tikaruga no ndarunete gatheti-ini mahoro-ini maitu ni kuria kundu gwitwo na Rumoro Nyeri kana kanini ri karetwo Carlos Brown Mukere gathie thukuru ri agagicoka na thutha gakinywo ni bathi ya thukuru kana ka miaka 3 ona tinyetie 3 ni miaka 2 na mieri 9 ni thukuru yetwo Shalom Schools riu family maraiga te manyitire uhoro ucio na njira itiganite tondu according to the school the child had alighted safely kana ni kaimire bathi wegore kwagirire gagithie bathi na ni yacokaga ribathi na ndangĩakonire ndereba ndangĩonire kana kani ndũngĩkona kana kani ndũngĩkona bathi no rĩrĩ mwana uma bathi rĩ atakiumaga ika ngĩonaga mwana nĩ arĩ mũndũ wa ũrĩa mũnyitaga no nĩ gũkinya thukuru ti kwa mũciĩ nĩ ũka no na thukuru rĩ moima rĩ ndereba wa bathi ndakoya ika ya cukuru itigwe tũroria ũyũ ũroraga ciana ikĩingĩra na ikiuma bathi kayarĩha you see what it is watho wagĩrĩire atirĩrĩ mwana to wa mĩeri 2 na mwaka na mĩeri 2 mĩeri mĩnini rĩ hagĩrĩire kuona mwana ũramucia ithe mwarimu ona bathi ndereba ndathia ika ũyũ wĩ bathi nĩ ũmũteithia wa ndereba rĩ akĩrĩ we oe mwana tigire na nĩakinya kĩrĩa hena upete wĩtwo upete whatever that word hena negligence tideto irakinyanira we hena riri ndungijira mwana munini wa miaka 2 na miaka na mieri 9 miaka na mieri 9 is a very young person andangimenya nginya ngari gicoka thutha itiguo kugo ni hagirire kana kau geko kaima bathi geke muoyo ri ni kagirie kuroro karathie ha na bathi yagire kumove nginya tona twike atia no na family rauga atiriri uthuthuria wa kabere urona ni atiriri Carlos aringirwo ni kuguru kwa mbere otikwa na thutha
thukuru irauga ni kwa thutha no family irauga irerirwo ni borithi mwana aringirwo na kuguru kwa mbere kogo bathi tiribathi yacokaga ndereba aretwo David Kabuthia ni aranyitirwo na ararekererio na bodi ya ciringi 50 bail ya ciringi 50 Njoroge nũĩ ona mũciĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩ ngari na nĩ ũrĩ twana tũnini ũtanakũra wagĩrĩirwo ũkarora nginya rungu nĩ mwana ona no gathiĩ gũkoma rungu rwa ngari ni kana kagĩikara hau ngai nĩ ũreri ũgwati ni mũno ni mwana ndoĩ we wĩ ndereba wa bathi na nĩ cukuru rĩ ndwambe ũthiũrũrũke bathi yaku ũtanakũra nĩ ũrakaraga nginya andũ anduthi ũrĩa mateng'eragia ngari hakuhĩ ndani na thukuru nginya twana twa thukuru kona mũndũ ateng'eretie ngari ũkarigwo ka mũndũ kwĩna mũtwe mwega ũkarigwo nĩ ihenya rĩake nĩ kwarathiĩ na igutha rĩa ngari tiri ũrĩa ngundi na menye handũ ndereba ũyũ gũthitangĩrwo rĩrĩ charge of causing death by careless driving careless driving ũngĩringatia mwana mwĩ thukuru ona tiga ũguo waiga ciana wagĩrĩire kwamba kũrũgama nginya ciana ciehere ciana ciothe icuke ũcoke ume ũtanakũra ũthiũrũke bathi yaku ona kwagĩrĩirwo ũrore kana he mwana kwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo watho ciana ciagĩrĩire kũrorwo nonaga nginya nonaga njiguaga rũraya nona bathi cia thukuru ingĩrũgamia mwana ige mwana aya othe mamba kũrũgama no na kĩrimũ kĩngĩ gũkũ gĩkĩgeria gũteng'era overtaking kana kagĩtua gũkĩra mũno gwĩkatia rĩrwainĩ na nginya ũkaigua tokoinĩ na ũkainĩ na arabu bathi ndĩagĩrĩirwo gũkorwo na ndereba tu bathi ya ciana nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ ũngĩ ũrĩa ũroraga ciana no cio atigĩrĩre ciana ciothe nĩ ciehera nĩgetha ere ndereba atĩrĩrĩ rĩu no ũthiĩ one kũra tondũ kanona no kagũithie kĩndũ gathi kuoya thĩ ni koro ni horo wina kĩeha mũno cukuru ĩretwo atĩa Shalom Schools ikoragwo kũrĩa rĩrĩ na Rumoro na rĩu rĩ ndereba nĩ anyitĩtwo na agatwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo careless nĩ gũthitangĩrwo careless driving thutha wa postmortem wĩna mathako ũngĩtũhe kana tũkinyie ũhoro hau ni mathako mekuo tũthiĩ back page ake tũhutie kabiacara ke ha page 22 ga Kenya Airways Kenya Airways nĩ kĩeka nĩ kuongerera thabarĩ cia o mũthenya cia gũthiĩ Dubai ũguo nĩ wega kuma mweri wa kenda nĩ maragĩire na parking ĩngĩ kũrĩa Dubai International Airport rĩu nĩ mekuongerera ndege ĩngĩ ya gũthiaga kuo nĩgetha macindane na Emirates marenda o wiki mathiage Dubai maita 14 koguo nĩ takuga o mũthenya maita merĩ o mũthenya Kenya Airways ĩriumaga Nairobi ĩgathiĩ Dubai maita merĩ Kenya Airways no amenya ũrĩa nĩ tũhũthaga mũno Emirates agĩũkaga Nairobi maita matatũ o mũthenya Emirates o mũthenya maita matatũ andũ 900 KQ ĩthiaga rĩmwe gaticiethie na arĩ merĩ na andũ 147 rĩu at least ĩngĩthiĩ merĩ nĩ kũrehe kĩndũ na nĩ yathũ na karuti gaka gakĩrĩa nĩ kamĩheaga mbeca karuti gaka ka Dubai rĩ nĩ kaheaga Kenya Airways mbia tondũ yagĩthũkũmirie 9.7 billion mwaka wa 2025 Kenya Airways mwaka mũthiru karuti ka Dubai kamĩheire 9.7 billion karuti ka mbia nĩtũthiĩ page back page Mbĩtĩka cia World Cup no irathi na mbere muthenya wa hwaĩ nĩ kũrarĩ na ngucanio gatagatĩ ga Faranja magĩthaka na Morocco na marahotana bao 2-0 koguo Morocco nĩ irainũkire Faranja nĩ iratigirwo nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia semi final rĩu mũthĩ kwĩna mũbira mwega mũno ũrerwo wa nona ngathĩti ĩreta Spain well oiled machine ĩgũthaka na Belgium ũmũthĩ ũtukũ thaa 4 cia ũtukũ na ngucanio nĩ nditũ mũno tondũ timu nĩretwo Belgium rĩ ona Spain ndĩrĩ na itherũ nona thaki arona haha ũcio retwo Alex Baena ũyũ Alex B mena nguo ndune nĩo Spain ũyũ namba 20 etagwo Pedri ũrĩa etagwo Ferran Torres na hena mũthaki ngũmenya ũcio na njĩra ya white rĩ etagwo Olmo acio nĩ athaki a Spain agĩrona haha rĩ hena ũyũ retwo Yuri Tillman nĩ wa bũrũri hau kĩanda nĩ wa bũrũri wa Belgium Belgium nĩ gabũrũri kanini ti bũrũri mũnene ona gatogu mũno mũno nĩ andũ maikaraga maica mega Belgium na thũ cia Belgium mũno nĩ Denmark Belgium kĩmũbira na nĩ mariganĩtie no rĩu Spain nĩ nene Spain is a powerhouse in sports nĩ macindire World Cup 2010 na nĩ makoretwo magĩka wega na nĩo European champions thaa ici nĩo njorua cia gĩtarũ kĩa Rũraya na kũratuĩka nĩ one of the favorites after Faranja na Argentina
ndona kimia naguo Argentina igathaka na Switzerland na Norway ithake na England. Urona taria magukinya mwisho ni ndio na final tegukorwo igatagati ga Faranja. Faranja itakiria irahotire wayo. Okay, France na Argentina. Otoria kwari 2022 kule Qatar. France na riu ungirora ha mwena inere France niyo ina Mbappe. Messi na Argentina na Haaland na Norway gathaka na England oguo gakorwo wagweta. Na no maringa Norway ndirametigirire no tugukorwo tukirikira icio wega thini wa bitika thiwana bitika iharo-ini muthe ndainya cio tukonego twakira mwirori kwina mubira gatatu ka Spain magithaka na Belgium takindo ka hekiro hivi gituko twariganirwo no ga cartoon tuona cartoon ndio tuna ndeke mo kana ige ndeke mo makaira thae mo shikinyete ikiaritho hari ya cartoon page 16 no ndiuragia atiri Kamau niki gitumaga mundu agithoma ngatheti ya ikari mweka boeka no tugithoma turathoma haha ri ukona ukaigua njega ni urwa notice uguo haya heto the page 16 cartoon yes Dangote Oil ni rori ni yakinya ya maguta ya Dangote Oil irorete Ramu na mbere yayo hena riri gathundo tigathundo ni gakari ngirago ometera gathundo maiguaga uru gathundo ni ngari nene no haya gakuite riri kena kafufa ka maguta na muberethi muturiku kana karatwarithio ni mutumia wina ino ikiragwo hijab arahurirwo honi we niki ndwehere bara Dangote Oil ndwehere rori bara twakinya ndwehere riu ndugutura tugiaga na maguta ndwehere mbere itu arahurirwo matawa na honi ehera na kana rorete nikio nake hana taikanga o ni wito ni taguo ochuereire rori no ni gwikanga riraga ndereba twende we toka kwa njia wewe nayo kanyagia huyo riu uyo rahurirwo mahoni na matawa na niaregeire bara na gathundo ni gwathi gwakwa twathi gwaka kiganda gitagwo Lamu Refinery na rori ino iretwo Dangote Oil uyo koguo tutiri kona thina wa maguta na uyo gari yake ero KK niki gari no ero KK niki ndinamenya kiria gatume he number plate ya KK katukinyia hau haya tukinyia nda emo ciaro sawa haya Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu ona shafashi cia mutu wa Kavagara ci murioma akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara Maridadi Motor Sacco ni marakuheka mweke ga kwigithia biacara-ini njeru ya kwendia na gukombanira nduthi cia thitima nicio EV bikes ni undu muhuthu uragura nduthi ya thitima ukamitiga Maridadi Motors mamikombithie nawe ukaheo kindu o mweri mubango-ini wa lease selling hari nduthi ya ciringi 300 iri iroka na betri yayo uria mukagira ciringi 9,500 o mweri kahinda ka miaka 2 na ukaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa miaka 2 na twina mubango wa kuriha kahora hihi wi bise wira-ini waku ona kana wi diaspora winyitithanie na Maridadi Motor Sacco umuthi wiyonagire kindu o mweri tuhurire thimu kuhitukira 0709888333 kana tucerere wabici-ini citu Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Wao ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndingetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kodore goko gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia
ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Hau togo horo wa mundu kuroraga ngari utanakura ndarikiro message hana mundu anjira atiriri we ona hakiri muciari urakinyire mwana wake agicokia ngari ribathi kwa muci me muci agicokia ngari ribathi ri arakinya mwana na mwana arakua oi koguo ngari handu he ciana kana muci we ciana ni wega karora utanakura kwaja menya ngari tari ngari ciatana tanetia kona na kamera ya na thutha one ni kamera ya thutha ni gukuonia in fact ona ngari ndiagirwo gukura ta mithiururukite uyo na gukirwa kana maguru e sawa ni mwana no akome nginya rungu rwa rori no menye kwaja kana gekagwo gakuma thutha na ndumenye one tondu ringi kanona mundu agika uu ri gagaciria ni uro one ni twana twikaga uria turona by the ungiimenai ona oigwe imagine ukinyeta mwana waku na ngari agaku nundu wa haraka ndi wina ihenya ndikiona nduma na haraka no na ndikiona nduma na haraka kundu guthiaga yani ni kwaga kihariro no wagirwo kurora ngari tikire ogwa tuigire uthiete ngari ni roragwo thiururuka ngari rorai maguru e sawa nikiki ko gukurungu ucoke okure ukionaga kuri urathie no ru ndi na ihenya maribathi okay urarethi ni ihenya riria wina ri ukoraga ihenya rithiragira hau ihenya rithiragira kau kahuthu kau ri kwi ihenya riothe riria uma nario ni cia hapo ona kuria guthiaga gatira no nginya tutuike andu mena riri Baidhi na gukwenda gwikirwo watho ona rimwe niyo na gwikindu gicokete kundakaria kigie horo wa ciana ici irathi thukuru cia private niko andu aingi turathomithia ciana tutikukararia no ndungikirithia mwana thaa 10 urokirithia mwana thaa 10 cia rucina ndaiganitie toro wandare menya ona ratha bakiriraga mwana ucio turana stress gato nema twara mwana thukuru ria hakuhi nawe ona gakinya kirathi kanjagio gucunga twara mwana haria thukuru hakuhi nake acoke nike kainuke thaa imwe cio tuku nigu karaigwo nyumba ken kanogu na kena homework na bagi na mabagi manene aranogithio guo othe niki ni tondu atianga nigetha toro thukuru ngai na ritwa rina nduthomithirie mwana hau thukuru ria hakuhi kana ugithamira hau hakuhi thukuru mwana ko thaa imwe ona ti thukuru tuma mwana hituka ni ndanakiona na guku turukana ciana igithomera miti-ini na ikahituka ikagutha riu tutecaga ciana citureke ngwire turateca ciana uria tari wona ukana mwana tecirwo ma timwe tari ta imagine thaira tukaga ugakora kana ge stage thaira tukaga ri ugakora ati niguo kana ano ahdehera njahiko na maigua sawa Kenya de gude njahiko by the way kama what is the reason na rational ya gutwara mwana kundu kuraihu na ni day school wabere ni day school ugatwara mwana kundu kuraihu ugacoka ona ndugithamire hakuhi na thukuru ya ikone thukuru ira gukenia nigetha mwana agokagira na rithi na cara akehariria wega riu ni ngiuka wira hetwa na ngorire tugithie thukuru thaa 10 urakora twetereire ngari na ni kana kaniti mwana wa high school no okire no kana kanini ka wanu kanire ndwani grade 2 agirire guthie cukuru thaa 2 etiguo thaa 2 ni gukiu akionaga kagirwo kuingira thaa 2 gakoima thaa 10 aranogithio guo othe niki niguo njuragia gukirithio tene acoke akinya mucio tuku ni kari wira arathi kai guthi thukuru ari guthi wira kari githukumo arathi ni nderagwo ni mami ningokirio ni makwa na ni manemo manjukiragia yes no ndungianjukirithirie mwana okiragio thaa 9 thaa 8 ati wiharirie wathie thukuru hapana na hena cukuru hau hao nikio wona cukuru ici cia icagi-ini gwitu ni ciathirire tondu twaregire guthomitheria ciana kuu ona tikwaga twaregire guthondeka nicokire gutwita community tukirega guthondeka thukuru Charles Wangodu he kaundu arathomithia ga guthondeka thukuru iria kukuhiriirie ugathondeka thukuru nigetha riri mwana waku no athomere ku ni tuku twathomeire ithui tariu no ni challenge thukuru hau haitu ni ngumethera
Gumethera kanyamu ndio ngomaheke. Andre cariria ngemo nona ithiria thomeire ngemo primary. Ngemo primary macaririo computer. Mundu ngeta kwe computer na kuugwa acio merora cia kudonate cia kugura na cia biashara. He thukuru te ngemo primary. Na wethe ona kashi. Kashi ndigo kiongerera kidogo. Ni milioni imwe mathera 1 Ni do mundu athondeke thukuru ya hao. Nigetha kana gathie gukiragio thaa 9 cia utuku ati gatoro thukuru na kuugwo kundu kuraihu. Eni wituthi ngatheti ni ya the standard. Njoroge IBC kuratweka is all back without bite. What is backing? It is backing without bite mwirori ni kuga ne ngui irakoga no ndingirumira. Ndingiruma. Ni marume matebura. Gutire kuonekana undu uri uronekana kara uthini wa bururi wa Kenya mirandi ya thirikari mbeca baribari na thirikari andu a thirikari kuregera kundu kuratwika andu a thirikari ni maregeire karao maturaga kou manyua cai kou makomaga karao undu utekagwo kiarahwe muoyo ni constituency etiganeirio miaka mingi no o rimwe ratwikire atiriri riu niyo jahe kiumbirire yes indo ciothe cia thirikari iratwarwo karao. No ngirora indo iria imwe ciambite gwikirwo bica-ini no turona tukonio atiriri kuna andu mahetwo mirengeti na mikondoro angi makaheo gas mitungi ya gas angi makaheo mafaifu cia mai karehwo itingi cia thitima cikarehwo na marori ma trailer tucoka tukona marahirwo nginya gataru tariu hau ha gas Njorogeri he witikie twi tofauti ri tathie page 4 he mundu witagwo Kamautanie Kamauri he arauga atiriri ndari aruga na gas arathire na kamutungi ka gazi gwake ciana irakungwira take megukena muno itiko ndirakuria muriana giciko ndoe muriana moko ne aheaga uyu arauga I have never in my life cooked using gas ndari aruga na gas ucoke ujire ati mundu ucio amite no amite Magdalene Njoki wa itura ria Huruma arauga araheirwo gas na araheo mattress arauga arona ta iroto no anyita Derio ni mundu ngiatire ndiko mugweta ritwa Njoroge ndukana thake na Wanjiku Mwananchi oguo we ureciria tigwa Mwananchi areciria we ukemena kamutungi kauri ka gas he mundu wina waria munene one nona matirisi iyo kwe mundu tari riu marauga atiriri ithu tureheirwo indo tutari tuona no rukira kirarehe siasa haha ni riri ni ati mucino uyu wa UDA ri arathie na ma CS na ma PS kurugoria project ici cia thirikari riu mathi kurugoria ri makamurugamia riu gakioneka ni campaign tondu ko thirikari rekogwo na ndirehe mundu ucio wa UDA hau wa candidate ri then ndingikioneka campaign ngiatukani andu irakirutira wira makarehe tutaru mageta mucina makarehe itinge cia thitima rukaja no kwina mubunge ukirirwo muno he mubunge uretwo riri on Tuesday ni yo ni the day before yesterday yani ni yesterday but 2 haikoni kureketa ke Tuesday ri mundu gwitwo Gikaria ri Gikaria David ri a pro government legislator uguo ni kuga mundu nyitaga thirikari baru igana kwa igana etagwo Gikaria no na ikuru ndemwe ni arokerirwo haha kuratika ati heci goraririe ati ni aronekanire akiheana mbeca ati kuoya ibande arauga atiriri acio ni maheni tondu riri ona ugithi guthura Njorogeri he andu witagio gibande itikiara ni kiara ni biometric no gatirio gibande no nginya wonio gibande no nginya wonio gibande for verification no nginya wonio gibande ndio araugire na ngana arakihuthira mbeca mimi nilipewa 250 jana na pia leo nimepewa 250,000 wenye wanaitisha nataka kujua uliongea na wapiga kura wa Githima na Nyakiangi. That is why they are asking for your IDs. Unaona nyinyi vijana labda hamjawahi piga kura lakini nani alipiga kura 2022 kuna kitambulisho ilikuwa inaitishwa kama ID haitishwi unatumia kidole hutaitishwa ID na hata hutaitishwa kadi ya kura hau arauga ate haya nandi nanyita rikora chikatirire mundu gwitwo Kamau andu aguko Karauri maroria korwo githurano no githie nginya ta January nigetha marume tondu ni kundu gutiganeirio muno ngathiti iratariria ati kundu gukuma na igwa nginya barabara yetagwo Ithagani guthie Kanyereri iturite iraneirwo miaka na miaka riu ne rako he dam ikoragwo hau go donirio itagwo Heka Dam kama uniyo heaga andu a itura riu mai no yagiire natote mahuke huti ndiri yeywo na niyo mehokete
aya nona guthie mucemanio wa CS kana PS mucemanio ina mundu wa thirikari mundu ino kana 3,000 na gutira makania muri andu igana ona mungithie karau ngima o mundu akone 3,000 haya minister wa tene Moses Kuria arauga thirikari ikuthira 10 billion shilingi billion 10 na maendeleo ma karau tathikiriria Kamau Ngwire ukonjete he muthuri wetagwo Kamau riu na mutumia ungi wetagwo Magdalene Njoki Magdalene Njoki karake gicagitagwo Huruma Kamau ala netijira ndagitari Kamau ala netijira Huruma iha tondu ku ni ukuwi Huruma ri araheirwo mukondoro na gas cooker igwara raiga I never imagined I would ever own kama ndendo thikiririe ndendorore riri maundu maria tureciria ni mahuthu na thirikari anga niramenyeka exploit thina wa andu ayo etiguo etondu mundu ndari ona mukondoro andu yakomagira ki ndari ira na kiria na kamuthiru ngiretwo John Gathuri ainukana yake ri araigire my children will be shocked ona ndari arakinya kuo to ndari aruga na ki ni atakire aruga na gas atakire ona mutungi ucio ni we andu akara ona mugathura uria mukuona kwagiriire ni ti kumwira muthure ngania na mutika kana mutigathure ngania githurano ni kianyu itura ni rianyu ni nywe murore muone no wagiriire no he kindu ndona andu akara ni marakenera maendeleo mariku kiria maroria ri niki moka tha ici kiuria ni riri why now but ni moke igwe many welcome the development but ask why it arrived only after the mean poll was called. Aya tuthie page 6. Page 6 hena ndeto maita meri. Murkomen ni arerwo atiriri aiko Rigathi wa Gachagua na mahitia amunyite. Todo Murkomen araria kuria kwa social media aka menereria Rigathi wa Gachagua muno Murkomen riu tondu Rigathi wa Gachagua ni riga kuga thirikari no iri ka maundu makoni na biashara cia Gikuyu riu Murkomen agathi kuruma Gachagua kana kwaria miario kuria kwa social media riu mundu mwake makia kia DCP wetagwo Bae Dr. Bae Peter Mbae gatheti ra mutani Murodi Bae no orerire Murkomen agikoni ona tahe mahitia Rigathi akite ri ndukimunyite agithitangwo no tiga kuhuthira wabici yaku Murkomen kwenderia Rigathi wa Gachagua guoya anyita okay ona Murkomen ni aratarwo ni Professor Gitile na Ituli akauga atiriri ngucanio cianyu cia kiuteti na mundu ri itibatie kuoyo ta security threat riu Murkomen urero ati agoro urona Gachagua ni ahititie biu ri ndukimunyite if you think Gachagua has offended any law go ahead and arrest him not kumuigirira kuria kwa social media ate kurati katiri keke gireti ona Gachagua nyitwo ni tondu atire na wira atire na wira ate handu Gachagua ekete atia aunite watho maundu maria koretwo akiuga ri ni maundu ma bururi ni maundu ma mwananchi maria mwananchi aragerera tathoma paragraph riri 1 2 3 4 ya gatano koramu ya mbere yajetia na ke according to Murkomen, Gachagua's alleged mission is to extort money from business people through intimidation. Those who resist, he claims, have their business targeted for looting by organized goons. Atarega atiriri Murkomen arega atirega ati Gachagua kiria arakorwa agicaria ni kwenda kueyambia kuma kuri ahuri biashara na arega kumuheri ati akamatumira nyanake riu ri ni gwarero ni Bae agacokera ni Bae mutaramu no wake makia DCP akamwira aikono na Gachagua ni unite watho ri tia utidoge twira na guku mitani we ikati ya munyi omunyite yes hau kando ri Inspector General wa borithi Douglas Kanja ni arathirwo ni bunge ya Senate anyite na ihenya muno governor wa Isiolo Abdi Guyo Abdi Guyo anyitwo kirwo bengo na atwarwo birithi mbere ya maseneta tondu etitwo akangathia ni aregete pio gukinya mbere ya maseneta agacokia ciuria cia mabilioni ma mbeca cia county ya Isiolo riu munene IG Kanja gitumane governor Guyo anyitwo atwarwo mbere ya maseneta agacokia ciuria cia bia cia Isiolo thiku icio ni mekunyitwo haya ndio ikoroka hau kia ndaigu ethoni
thoni cia kä wa gä nona gå kå gwa kaunti ya Nairobi City Hall irarengerwo thitima nä mbirå rä irahuthira generator na generator irakio thaa 3 cia rucini matiri marakia by the way thaa ici thaa 3 tinginyo mekia yaza kahoria thaa 8 twathi City Hall rakora uraigwa ta industry area nä ndå wecia nä maingĩ nĩ marara kumbe nĩ generator makĩruruma oi mai na menya thirikari ya kaunti ya Nairobi ina thirĩ wa Kenya Power wa bilioni 3 billion haya na Kenya Power thirikari ya kaunti 4.8 billion cia wĩlivu rĩu koguo nĩ ndegwa igĩrĩ iracindana no menya nĩ ũracafa Kenya Power yarenga thitima nĩ ũguo rĩu marengeire yarengera City Hall thitima rĩ gũkũ kwanja gwĩtagwo City Hall Annex rĩ kũrara na generator na menya rakio thaa 3 cia rũcinĩ ikahoria thaa 7 thaa 8 rĩu nĩ waigua mwaka mũthiru na nĩtuonire rĩ hĩndĩ marĩ na ngucanio ta ĩno rĩ City Hall yathire gĩita gĩko harĩa Stima Plaza kweli no rikana harĩa Ngara ndaitirwo gĩko nĩ marori ma county rĩu nĩ mararengeirwo rĩu ũngĩthiĩ kwa governor ona mũtiraiguana nĩ kĩrĩa hakuhĩ mwĩkĩra nyamũ iria ciĩkĩragwo matũ gũtirĩ rorarutĩka a helicopter gũtirĩ rorarutĩka nĩ ma generator na rĩu ũmenye tondũ nĩ generator rĩ kĩrĩa ndĩraruta lift ndĩraruta wĩra rĩu mũndũ ũtamenyerete kwambata stairs ũmenye ũrambata stairs nginya floor ya 10 rĩu ona andũ amwe matirathi wĩra people have been absent waiting for the matter to be resolved gũkũ tangĩkota kũrĩ ta no imagine tu hau guo generator kĩrurumĩra haha thutha no Kenya Power iraiga atĩrĩrĩ we struggle a lot when it comes to power bills unlike other counties county rĩngĩ nĩ irĩhaga no aya matirĩhaga they don't pay anything yani county ya Nairobi ndĩrĩhaga onake kwa Kenya Power haiya kũrega tu rĩu menye nginya kwa revenue office customer service center kuria gukaga ni andu o muthenya gutirĩ na thitima ta imagine ũgĩthi kũrĩha license ukerwo atĩrĩrĩ ni utasubiri sababu hatuna stima haya by the kongethia te Kenya Power ĩngĩrenga thitima ciothe nginya thibitarĩ we katari gwatio tahana katari gwatio tahana katari gwatio tahana matikĩiguane ũrĩa mekũrĩha mbeca ici gũikarwo thĩ gũcirwo county ĩrĩa he na aya marĩhe marutirania mathabu nona power ina ndĩrari horo wa energy ya power energy it is a critical driver of economy thitima tikĩrũ gĩa gũthakĩrwo kana nĩ ya solar kana nĩ ya maĩ kana nĩ ya whatever energy tondũ no ya generator ndĩngĩ sustainĩka nĩguo tũthiĩ karatathi namba ici cia IBC ũrĩa marendaga mawatho macenjio nĩtwacionete ngathĩti-inĩ ya Nation last week just this week na tũgĩciaria mũno na tũracaria nginya wakiri tũrastarĩria hata tũrũgame page 9 Kamau page 9 Kamau iratwĩra atĩrĩrĩ Linda Mwananchi rĩ nĩ arathukia gĩthabu kĩa rĩrĩ kana nĩ ongerera kũrĩo nĩ mũtwe kwa mũng'ethanĩro tondũ nona nĩ oka na maraigire Sifuna nĩwe kũrũgama ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president maraiga atĩrĩrĩ rĩu hegũthiĩ atĩa hau kĩandũ rĩ Mudavadi arauga Linda Mwananchi can't beat Ruto says Mudavadi sio Mudavadi raiga ũguo atio matingĩcinda ningĩ nake Natembeya rĩ nĩ araimire kĩama kĩa Wamalwa kĩa DAP haya ikakũrathi atĩa we kama kwanĩrĩra kĩama kĩrĩkũ nĩ ngũmwĩta governor wa Trans Nzoia Natembeya tondũ nĩ mũndũ witũ mũno ũcio taigue na menya atĩ araimire nĩkĩ atĩ akoretwo kĩrĩa Eugene Wamalwa atĩrĩrĩ andũ a kĩama gĩkĩ gĩtiĩ kuoneka tarĩ gĩa gĩcagi kĩoneke tarĩ gĩa bũrũri mũgima Kenya ndĩkĩthire ciugo ciakwa igwe I requested Eugene Wamalwa to grant me the opportunity to expand DP into a broader national movement and he refused. Atĩrire Eugene Wamalwa tũtikũria kĩama gĩkĩ gĩthereme bũrũri mũgima gĩtiĩ kuoneka tarĩ kĩa rĩrĩ gĩa gĩcagi akĩrega mũtongoria arega hihi nĩ kĩana gĩtũmi onake nĩ tũkamũria gatongoragia kĩama gĩa gĩcagi kĩao no waigua Mudavadi ũrĩa era Linda Mwananchi ona mũgerie kũhota Ruto nĩ haritũ page 10 Njoroge maspika ma mbunge cierĩ wa national na senate nĩ makoretwo makĩka maũndũ maroneka ta marenderera thirikari ona ta megũthiĩ gwĩka campaign partisan igoti nĩ rĩramagiririe speaker Moses Wetangula na speaker Amason Kingi mũtikonekanage mũkĩenderera mwena ũmwe wa kĩũteti ona kana gũthiĩ mĩcemanio ya campaign ũkampĩnĩra andũ ũcio twĩra wanyu
na nä gå thitwo marathitirwo nä cira wacirwo må no kå rä a igoti nene marathitangätwo nä andå maretwo Voco Africa na nä maraheirwo watho wa igoti igoti rä atia kå magiria nä guo ndoiga nä maragiririo kå hå thä ra wabici yao kana harä a maigä two nä bå rå ri gwä ka campaign cia kwenderera mwena omwe na nä makoretwo magä kä ra UDA campaign muno na ndionete ona ndiroragera rugano rwekitwo Citizen Hawaii ukona Kingi akiaria kuria gicua-ini akiuga ati gutire mundu mataithĩtie ta William Ruto nake mundu gwitwo Wetangula athite kuria mwena wa Western gwikira Ruto campaign kuratika na kamundu ketombe turore undu ria wa mani ati gitigi gia speaker ni gitigi kona hinya muingi muno akiri we mundu wa keri wathani-ini wa bururi wa gatatu president agikua na deputy akue mundu ungiathana ni speaker ena ruhonge rwa thirikari rwitagwo bunge one na makoretwo magikira Ruto campaign riu marerirwo makorwo me neutral nigetha ona wabici yo iteke matikaũthĩra wabici citi ciao ino kuri andu me wabici mona atako wao Njoroge ngikana te gutura wabici yo wabici ici ni cia kuhitukira cituragwo acha by the way we wikarire gite gia thirikari umenye atiri hati haku ha gutura no ni tene ndeciragia mundu atuika kinaru kuu ni gwake agotire ni kwa muingi ndamakire na no rutwo kuu ni time ndamakire no ndore mehura githuri muno ni ndu wa wira uria marutaga na kuria marutaga especially kwa thirikari warita ni gwo realizaga one hinya inukaga naguo nduri kindu yani utigaga hinya waku ku kirauni kiu hetwo ni utungatire muingi one no menya ati tigia gutura hindi gikehera Njoroge nuona ona gwakirwo bara ndubati gucokia ngatho muno tondu akiri wira wake araruta ucio rakabara kone biacara ati ugane mundu ugocage mundu ni arakire bara hapana ni no gugania ikorwo uraruta biacara ciaku no gikone citu woya wa kabara ri tukugoca ndu wa kabara forget by the way ndwagirwo gutinda mugicokeri mundu ngatho mukihuraga ruhi ati ni bara ni yakwo ni wira wake araruta na arakire na biacara ithure wana nchi kiria twagirire gwikare tuona ni waturutira wira ni guguthura tugaguthura no tiga tundo gitwira atiriri ni nduratwikira ka twaguthurite ugeke atia twakuhete kura ugeke atia wigitini ki wiki atia na mamenye ite citi cia gutura tariu ni kuri makeherera mwaka uyu ungi niwe uguo ni handu matagacoka kotaresekia aingi kwi andu matagacoka ite-ini iria maikarire umuthi uyu ya mwaka uyu ungi tarora katuni thai ci he mundu wigite-ini no mwaka uyu ndakorwo gite-ini kiu haya tarora katuni geriri katuni ke page 12 ka gatheti ya The Standard ye ndona katuni ndirora katuni ga Standard ye kotangireka turekie nako turekie na katuni kau kwamba twithece mbere hanini tondu ndirerwo atiriri ndirerwo na wira macendaga tuonie mbica ya Pulse tutingionania ni rucini mbica ya Pulse tutingionania ya Pulse ona ni njui nginya Bethi wa Katutu ndangimihitukia yo ni ndiuma na thina nayo bana ni rucini ngoda gucokia riri page 3 page 3 okay page 3 murimu wa cancer ni murimu muru o muthenya guku Kenya kurakua andu 80 ni undu wa murimu wa cancer andu ite o muthenya haya o muthenya andu aria mararwara cancer ni andu 125 eru Kenya ngima the new cases 125 na kurakua 80 per day muthenya murimu wa cancer ni kimiri na ndeto icio cioma kune National Cancer Institute na riu ambunge ni manyitete mbaru uhoro wigie kwandandura cover ya kurigita mundu murimu wa cancer o ndomwe na palliative care nigetha tuhurane na mirigo mirito muno family ciratigirwo ni andu makua nundu wa cancer Njoroge murimu uyu tone ndwonete gwitu ri ni murimu ungi mutiga mwena mathina maingi muno mutigaga andu mari na thina murimu wa cancer ni muru tondu ukaga ugakua andu ugakua mundu no ugakua mbeca ugakua thayo ugatiga wathinia family ni ndi uria gwikwo ni andu matigagwo mari athini ni murimu wa cancer kana ndikana ni gucaria tugucaria ndika thirikari kwenda yuke na program yake ndito preventive measures yani horo wa riri horo wa kwigitira ona go murimu ukaingi ndumenyekaga nginya wi mwiri ukaga hindi ya wathuka niguo uyumiragia ri Nine nguririkana hende mwe mubunge wa Kibeberi Wanjiku wa Muhia hindi wari wumanire kwa Nyandarua
ni atongoragia horo wa guthondekwo gwa cancer center thini wa Nyandarua ndimenyaga ndeto icio cia muheci cia kinyire ha cia cancer center niguo kundu account ikona cancer center iwe ti kwega kundu dedicated na kurora na kurwa na mathina ma murimu wa cancer andu ite na ingi muno taru muthene megukua andu ite rucio tutie ne ya aya andu gana ria 25 ni mekurora cancer muthi kana mekumenyeka menayo one na nĩ kama mũrimũ ũyũ nĩ ndimenyaga nĩkĩ rĩngĩ ũkoraga mũndũ ararĩ mwega mũthenya ũrĩa ingĩra thibitarĩ thia gũthondekwo ndikana thĩna nĩ gũthombotho mũrimũ ũrathombotho nĩ mĩthondekanĩre kana mĩtiritĩre ya mũrimũ ũcio yeretwo kemonac whatever it is mũrimũ ũka blow out na ruo rũrĩa andũ acio marageria hau kĩanda nĩ kwendaga wambe ũrore kaũndũ kamau ũngĩthiĩ gwĩ borithi wĩciragia borithi agĩrĩire gũgwĩka atĩa gũgũteithia rĩu kwĩna 4 officers at Kamukunji police station meka atĩa they are under investigation for stealing Maiyao rekaga tugatheka rũcinĩ tondũ gũtirĩ itagĩthekagwo maraire mũndũ ũmwe wa Congo ciringi mirioni 21 we ararĩ na rĩrĩ mũndũ ũcio mbeca fake na mbeca genuine rĩu rakuirwo ciothe mirioni 21 hena fake na hena genuine Mũkongo macoka maiga atĩ nĩ ũrarĩ na ndoĩ kwĩrwo no rara na mbeca fake iria genuine ndio na ciagithie na ciagayanwo tũthiĩ katuni wone atĩrĩrĩ katuni ya The Standard irageria gũtarĩria rĩrĩ kwa mũng'ethanĩro kũhana atĩa page 12 nĩ andũ ana maikarĩte handũ makĩaria Gumzo Mtaani no rikana kaũndũ goko getagwo Gumzo Mtaani ũrĩa andũ mararia kũrĩa mitaani rĩ mũndũ wa mbere araiga atĩrĩrĩ Kalonzo it is or there is no deal nĩ Kalonzo na ndauga nĩ Kalonzo no koti Kalonzo rĩ tutie no ndũ tuiguanĩire mũthuri ũngĩ hawe na kĩhararĩ akaiga atĩrĩrĩ only our Matiang'i can beat Ruto kamara tu mata macio we no Matiang'i witũ ũngĩcinda Ruto gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩcinda Ruto tiga Matiang'i nĩ andũ mekũrĩa mararia this is the Mulembe nation this is the time Mulembe nation is going all the way with Sifuna nĩ hĩndĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Mbaruya nao mekuoya kũhĩtũkĩra Sifuna haya ukinake akaiga atiriri uyo na gacuiri na gatake gabiu na gatagakere kahana muhunu it must be wa Munyoro or Murima will go it alone ni wa Munyoro no akorwo ti wa Munyoro kirima githie gigika egeto disunity is strength kagwi niguo kaigana gathi disunity is strength umaraga atiriri ni agoti Kalonzo tutikoiguana agoti Matiang'i tutikoiguana na ithio agoti mo Sifuna tutikwenda na kio kirima gikaiga agoti Gachagua tutikwenda ogo Ruto akahitukira ha katikati yao William akagerera hau ni katuni karaiga ti ithio mwiroreri tagekirege gothe tondu twarikia tareke tuone katuni kau nigetha ndumone nigetha ni mundu kuga ni ndeto twekira ri tishito iko guthukite muno Kamau guthukite muno guthukite nĩngwenda gũkania andũ kũheanagio he mũndũ ũrahenetio na Facebook na nĩ ararĩirwo tũthendi atĩ nĩ Kamau akang'ethe anga nĩ akũmũteithia aca niĩ wa mbere ndiko thĩinĩ wa Facebook ndiĩ ndamĩingĩra kuma rĩrĩa yokire koguo ũtanaruta mbeca handũ ũkĩhenio ũkamba ũkeyũria mũndũ ũcio nĩ wa ma kana ti wa ma angĩ mahũragĩrwo thimũ nĩ andũ mena mĩgambo ta itũ na mũndũ ũcio akana nĩ egwĩtĩkia na ũngĩkona handũ ũretio mbeca thuthuria makĩria kũhiũha gũtũma mbia heco tũracemania nake ndiarikana rĩtwa rĩake ũrĩa aranjĩrire tagwo na aranjĩrire arakorirwo 500 ekire ũguo ete ahũrirwo akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ Inoro nĩ rĩrahũrĩra andũ arĩa mena namba ya tene ya thimũ arĩa makoretwo atĩ nĩ ũndũ atĩ nĩ maraheo mbeca kũgerera Inoro na Safaricom mũtikĩrwo ta kitwe nakĩo mũtikĩrwo ta kĩu Inoro rĩtirakwĩra atĩ rĩrĩa kĩhĩtahĩtano kĩa atĩ nĩ ũgũcinda mbeca atĩ nĩ tondũ wa namba yaku ya thimũ kana nĩ tondũ wanjiri kũhũthĩra Safaricom miaka igana mithiru gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na wakonwo kau nĩ gaku mwande ũngĩkaigua handũ haragwetwo mbeca mwĩroreri ũngĩkaigua tukiugo mbeca nĩ ciagwetwo ndũkanahiũhe gwĩka ũrĩa ũrerwo oya ihinda thuthuria ũndũ ũcio na andũ nĩ marahenio nĩ andũ arĩa a wendi mũru ũtanahũthĩra mbeca handũ waigua mbeca iretio thuthuria makĩria no wagĩkonwo rĩ tũngĩka atĩa ũngĩkiuga atĩa na nĩtwĩke atĩrĩ Kamau tũkĩrĩkia mũndũ othe wĩna mũrimũ kana wĩna mũndũ wa mũrimũ wa cancer gwake mũciĩ-rĩ tumwĩre tu o agĩe na hinya tu tondũ ti ũndũ ũngĩ tũngĩamba kũmwĩra kwa ihinda rĩrĩ kana rĩngĩ mũno mena either mũrwaru kana nĩ mũrwaru mũrimũ wa cancer na mũrimũ ũcio ndũrĩ na itherũ nĩ kĩmiri ũcio mũrimũ ndũrĩ na itherũ na ti ũndũ tũngĩeta kwamba gũkwĩra andũ no twetire gwĩciria kana no tũgerie gũcaria njĩra tũngĩreha nginya marĩgĩtarĩ haha handũ ha matwĩre mũndũ arwara
tondu hindi ya mundu aratubira mundu hindi ararikira iria-ini tuo tumuthomithagia gutubira you don't wagire kumuthomithia mbere koguo ni twanjie guthomithagia andu horo wa murimu ucio tondu wathondekwo niguo urathuka makiria ni ndioi haya tutware riri yes Overstone Properties Limited bethi wa Katutu ni akinya eguku na twarikania nake ri we ndakuhe rutha umuthi umuthi ndakuhe rutha waigo ni kwenda kuhariria haria waihura akagera mande ndakuhe rutha riu ri akatwambe ke ndathigwetha waihura abe turia ka breakfast na wajira ni akanjiriria kimuri mande okay nyambe de mutware ha Kempinski tunywe chai tugechirangaga we Tuasokerea thutha kana atari kurara. Good morning.